over to you, mtu wa Mungu. Watu wareo sana. Tupatie kio. Nakunyitoka orera moko initaka muraika weno yataka ndiga ononge thina ndege nagute kendo gasoko gutura wikana gakwa Ngukueki nakunyitoka orera moko initaka muraika weno yataka ndiga ononge thina ndege nagute kendo gasoko gutura wikana gakwa no kirira rero na turone ando na panalilio kwirwaru rondo wethaka me yakwa oya girone welerio mitangiko na minyamaro ya mwiri weno yataka ndiga ononge thina ndege nagute kendo gasoko gutura wikana gakwa 0720-394-177. Iwe no yataka ndiga ononge thina ndege nagute kendo gasoko gutura wikana gakwa Nandi kwenda Syria Ujira goyo nekazini yaku Nandewe asio watoro romane Tondo ira waruto igotine Marade sangana nyondo waku Isiro winama katoma fea negoka kanoko dinia Idiji age durai tore anda kiro Delini we makuneke nagetati Fea ni gato marenge Jone pore Maria wonete ne mange Najete kiatu Watoma fea nengoka Diko isi wendo Watiki toko ni ulimo Watoma fea Kurara wiko no tete Hiwi karagaku Karuta gawiro liko Nakuma kwanyu Uliha pesa sigana Wanakumenya Ugukala sigana Nanduka orie Timoni karore ngoro
ngokuira bakinyo mwire bikazi ni ya Dr. Joe nagotuga akiyuri kamanda show iwana wakinya githura gigabotebo tanya kwa Jerry pauzi ni ngokuira bakinyo mwire bikazi ni ya Dr. Joe nagotuga akiyuri kamanda show kenda gutura ndi okienda mundu takwenda ucio ni mutino wiguaga ruo ukirite gukua kawirai niki wameneire kawirai alithagia niki mama Natira vira idaki voi mai adi natora menya girira endo bicho tuinawe nasokira ko makanya nete bisa Facebook ore na maina homol metie na kiaga koromia tegire diorora gire mane kwalia kawirai ndike wameneire mo no ithi twari kwana no ithaya gaite ironda ndothe nginya mburu tukio tugithamia na no ithaya gaite ironda ndothe nginya ngati twarukungu ni nyakero gikuyu ngai akiria mbura tukianda andu aitu mutikoro ni hinya kindu kio mano thingu wa mwiri na wendo wanga yorumenyambo inya witu magakuri ngai aria tongorete matingira gikuyu na ithie twari kuona no ithaya ikorathimwo ni nyumba ya mombi hindi iria twanyarirwo ni andu athi niguo ngai atongagirira mweke andu aitu ciana ici tuciarite kandu ngombe na mburi cititiire gikuyu na ithie twari kuona no ithaya ithe no ithie twari kuona no ithaya twahitiirwo ni andu othe nginya mburu tukiohwo tugithamia na no ithaya gikuyu ngai akiria mbura tukianda mwinaku ina ndumiriri yanyu nimwiie ocianyu kuma hindi ya mbere kuria mwiraga niki imwe uthagia niki na niguo muri andu a bata tumia mwi mbere Saimire nako yarirwo ni mutumia tegai matuni mwire tumia mwimbere kuria mwe uragia niki imwe unagia niki na niguo muri andu a bata tumia mwimbere gitari joimie nako ciarirwo ni mutumia mami wa ndagitari ngai akurathimage uria mwiraga niki imwe uthagia niki na niguo muri andu a bata tumia mwi mbere Uria mwe
niki Anegwo muria no bata Tumia muimbe Come on, we're to Richie Ratchet, thank you. Indatsomeiro maro wandianatakwa Kenare kondo kwari na pate Namakenjira ndikana tigangita Kamahorera ndasi ya masindano Makiona maro wati maigano Niwega moketuanane Makenjira ndagitare jo Nemonyaka niendo agugukora Ikware muthenya wa Jumapili Ikianane wega ndikinyekwo Yayonere iria kuganago Indainduka ngaheana rugano Ira Bosco witũ Wanjeri Ndwara Oe manyanga na niĩ njoe ngita Tũthiĩ tũkamanengere ikeno Mũndũ ũmwe ndehagĩrĩrwo njĩra Dr. Joe Nyitĩte itana mũkwanjũ Bosco mũgona ndarama Tũgĩkinya gũkũ kwa mũgĩ Twakorire twetereirwo ta mathĩ Nĩtwakinya Bosco akĩnjĩra Nĩweka wega ndagĩtarĩ njũ Ĩno menye nama nĩ wangenia Ingiuma na iria ndagwĩtia Na twakinya twakenire mũno kwarĩ airĩtu athaka tondũ theri wao wakagia ta tawa gũtiarĩ tawa ndahũrirwo kici nĩ mũirĩtu wona ikai rĩake nama rĩahenagia ta nyanya yaiga njoru cinĩyurĩra gũciarwo wega Unise igoro igikara kwa memba nacio kumba ikĩru Tia thingo ndagita rĩnjũngĩ igĩrĩrwo thũmbĩ Nĩkwarĩ mwago tũkĩinũka nĩtũimagaririo na airĩtu Makiuga Dr. Joe nĩtũmũtinangie Gacunjĩ o mũndũ ainũkie kwao Tũrĩake ithuothe Twakorĩa nĩtangĩenda Ndagĩtarĩ tũrĩo nĩ thĩna tũrĩa ndarerio naguo Ona ngĩruta wĩra na kĩo andũ aitũ Nĩ mathĩna ndanagerera niĩ ndikanamone gwakwa Ndandũtũ na ngũngũni ciana tũrĩa Ingĩenda kũigua kana kuona ikĩnyarira ciana ciakwa Twakorĩa nĩtangĩenda Ndagĩtarĩ tũrĩo nĩ thĩna tũrĩa ndarerio naguo Ĩna twana twakorĩa nĩtangĩenda Ndagĩtarĩ tũrĩo nĩ thĩna tũrĩa ndarerio naguo Leta kwa Dr. Joe Gĩthomo twathomire mũina mathĩna Kumbĩra njaga na rũĩna no twamenya Ndutũ na ngũngũni ciana tũrĩa Ingĩenda kũigua kana kuona ikĩnyarira ciana ciakwa Nĩna twana twakorĩa nĩtangĩenda Ndagĩtarĩ tũrĩo nĩ thĩna tũrĩa ndarerirwo naguo Nĩna twana twakorĩa nĩtangĩenda Ndagĩtarĩ tũrĩo nĩ thĩna tũrĩa ndarerirwo naguo Nduvia woi ya kĩroko Mbetheri tarĩ mboco mĩkũro twarũagĩra Ũrinde maĩ macumbĩ tũgĩthiĩ cukuru Gũtindĩra kũrarĩra nĩngĩenda kuona ũguo gwakwa Nĩna twana twakorĩa nĩtangĩenda Ndagĩtarĩ tũrĩo nĩ thĩna tũrĩa ndarerirwo naguo
ina twana twa korea ni tangienda agitari tulio ndithi na toria nareriro naguo ithomo twathomire uina mathina kumbira jaga na ruhina no twamenyire kwitira kahora gatugakia mwaki tathomire ndi bahati nikio ndirutanagiria thina twana twakoria ni tangienda ndagitari tulio ni thina toria ndarerio naguo thina twana twakoria ni tangienda ndagitari tulio ni thina toria ndarerio naguo weta wakoigerera koigerera Joy maita joy arata mano joy Atawa joy ndeko nina mungaro Joy naino ciothe twacikorire othi Anderia Jesu aharirie no marĩo Wa mami utaroko nĩngũigua mũngaru ya mwana ina ya mũhĩrĩga gũtirĩ ũe wakia hinya gũtirĩ ũkũndagia ũkia hinya ndutaga wĩra na kĩyo ta andũ angĩ mĩcara ndĩhagwo mũico wa mweri anahaga na kũhingia mabata makwa arĩa njũĩ orĩ mathigathira ĩkĩandaiga we mũgo utaroko nĩngũigua mũngaru ya mwana ina ya mũhĩrĩga gũtirĩ ũe wakia hinya leta kuleta arata ndĩmwĩre njoi nĩ mĩthemba mũingĩ kũringanaga na mũhuko waku nĩ kũrĩa goro na nĩ kũrĩa raithi mũndũ ethũaga harĩ gwĩkinyĩra nĩkĩo ndaiga Dr. Joe rutaroko nĩngũigua nĩ mũngaru ya mwana ina ya mũhĩrĩga gũtirĩ ũe wakia hinya thank you so much Mokorogo John wa Element Saita thank you Yumire wito mwana niendo waendo Ehinyanĩrĩria na ndiuma nginya tigiti Nae oli muti mwana nĩ arĩa marĩra Ũmwe ngateagwo njĩra na ndiuma ngakũrĩa ũĩ mingi mingi Mwana nĩ ndarĩire gĩbũbũĩ Mwenda twĩrĩgaine tene ĩra mwenda njeterĩgaine ona gũtuĩka mwenda twĩrĩgaine tene igakũkirĩra twarĩrie ndirica-inĩ waremwo nĩ ũguo twarĩria mũrongo-inĩ ndwende ũkĩnjikĩria ikũnia ndĩigĩrĩre ũĩ mingi mingi kome gwake nĩ njoke gwĩtwo gĩcagi naririkana mũgithi ũyũ wothe mũrũgamĩrĩirwo nĩ Giant Institute Wendo tiga gwĩtwo rĩtoro we nĩ ũranjigua nĩndiraigua mũkĩaria na mĩeo nayo kaseti ĩraina nyĩmbo cia Dr. Joe nayo kaseti ĩraina nyĩmbo cia Dr. Joe nayo kaseti ĩraina nyĩmbo cia wendo igakũgirĩra atĩ tondũ ndũire gĩcagi ũĩ mingi mingi Wana nĩ ngũrwarĩra nĩ monio
Sweetie na menya Teta isarane Rida Neseki Ati kui nangarira Sweetie na menya Teta isarane Iroma Nisianginya nilio Anisia tuma O emeligo Usake kwa nyuna Rikoro niwe sura nyakeli Anata sekuwe Tengete kambere Atama tuire Dari manyuma ngaduda Sioma menyaga Uria natinda Uria kwekaga Kana tukwaragia na uko nyuma Watu wamenye Yelezana Yenguinangalia Sweetie na menya Mutumia sioreliro Nindiro mbire Yiki wao Turariria Tondo ni wa murata wakwa Na nini chiri amani Arata sekuwe Tengete kambere Atoma tuire Dari manyuma gathutha Sioma menyaga Uria natinda Uria kwekaga Kana tukwaragia na uko nyuma Kamodogo chochore Kashiki Yelezana Yenguinangarira Sweetie na menya Sana isisito Niogato masiria dhina Na uitiwe Nyuma niteko Mwehaki oyo ranganira Sitiwe ni mnyamagani Yelezana chocho Arata sekuwe Tengete kambere Atoma tuire Dari manyuma gathutha Sioma menyaga Uria natina Uria kwekaga Kana tukwaragia na uko nyuma Leta kuleta Winangalia Sweetie na menya Sana isisito Niogato masiria dhina Na uitiwe Nyuma niteko Nyambura siaranganira Itioe ni mnyamagani Arata sekuwe Tengete kambere Atoma tuire Dari manyuma gathutha Sioma menyaga Uria natina Uria kwekaga Kana tukwaragia na uko nyuma Wama mie Ine medio ngoina Taruo ngai wakwa Nienguria kiuria Ngai oete ngomarutha Nyarire ota yubu Ine kiora heru atarurui Oiye baba rwa ngoro eno Indo karenge aise gatarui Iria riyo ire makome Indo siakoga siyo inyo Sianangane ngoigua ruo Na ondo ria baba ngukwira Matika utie ngoro yaku Indikana imewega ine waku Mwisongari gya kwa saitani Leo ni ile siku Ine monini na hoya Kandaigana baboka hewira Niwe uwete mururi No kae sigo njira geando Ina gya kiona gya thu nyingi Oiye sitakomaga Yesirana gigithie no tuko Aragane tamaya thero Ido siakoga siyo inyo Sianangane ngoigua ruo Na ondo ria baba ngukwira Matika utie ngoro yaku Indikana imewega ine waku Vangari gya kwa saitani Modogo chochole Yede sana Ino aire ngoro thinan Ino aire ngoro njega Titheru itari thuna mundu Nakie murata mwega Ndirie agathina wakwa Mundu turi ceranagira Oiye family kure
makingira thini wake niwe waragania gwakwa indo ciakwa gacire inya ciananga nĩ ngũigua ruo na ũndũ ũrĩa baba ngũkwĩra matikahũtie ngoro yaku itikanaime wega-inĩ waku baba ngarĩgia gwa Saitani. Doctor ju ona ingega kwa ngoma ciakwa no ikoigaga athi jangoima ina turia nawe thucia cinengere timenye ni gwatura. Kirudio moja kwa Joseph Kush, thank you. Ye modoni ngo wanyeneire na tukero manira na tukirigania yume no ito otiria no mat kakirugo yako ake ino ni doctor ju ona ingega kwa ngoma ciakwa no ikoigaga uthi jangoima ina turia nawe thucia cinengere timenye ni gwatura. Siapa no ikoigaga athi jangoima ina turia nawe thucia cinengere timenye ni gwatura. Kidomira kiongoyo kimelieta jona kinikia mulimo wa iria joke kumerire maidi ya kuwe wathire wone tuna maitho na ciana ngore orere ningo aisa ndege ngacike Amsterdam yode wira mugithi-ini ndore ngutaimite kana ibu iya ciana ri macika ngora iria mugithi ndimatware cukuru. Nina ureri kai ni usiana ine sio hatari na kame yako ule kai tari raiti agusionaga ego aisa ndege ngashike Amsterdam yule wira mugithi-ini ndore ngutaimite kana imu iye ya ciana ri macika ngora iria mugithi ndimatware cukuru. Kabio wakamau adhitange sira kure igoti ria higi nani apura ekwe Katerina ore wa moje uyo kana ciakwa tegwa isa ndege ngashike Amsterdam yule wira mugithi-ini ndore ngutaimite kana iho iye ya ciana ri macika ngora iria mugithi ndimatware cukuru.
tanju ina ndoire nditi ya ganawe aya ni arata kwa ni makuwi ndukajikanie matharao ndukareke jambe ngeithia tuonote kwenda witue ni wakena ndukareke jambe ngeithia tuonote kwenda witue ni wakena ilikana riria wari wakwa uria twakenaga twi hamwe wanyitago kano miandwendaga kuigua ni ndathie ndagutiga twaranirwo wathie korenji wonio maica ni ciana cia nene twaranirwo wathie korenji wonio maica ni ciana cia nene ukaturo gabisa kamwe ngwanage ngakuririkana airetu ni muri munyakana uthio gugwire muthamaki undirikane ona nie gacagacaini o undute irima undirikane ona nie gacagacaini o undute irima ilikana riria wari wakwa uria twakenaga twi hamwe wanyitago kano miandwendaga kuigua ni ndathie ndagutiga twaranirwo wathie korenji wonio maica ni ciana cia nene twaranirwo wathie korenji wonio maica ni ciana cia nene twari na mubango munene nawe kaingo magurukaga twari na mubango munene nawe kaingo magurukaga twari na mubango munene nawe kaingo magurukaga ukiriganirwo ni nie na thiri undu nie ndagwikire twaranirwo wathie korenji wonio maica ni ciana cia nene twaranirwo wathie korenji wonio maica ni ciana cia nene ilikana twari mubango munene twari na mubango munene nawe kaingo magurukaga ukiriganirwo ni nie na thiri andu ndakwitirie wendo waga ni tuturio ratanduka ndwethu ni gutigana wendo waga ni tuturio ratanduka ndwethu ni gutigana ilikana riria wari wakwa uria twakenaga twi hamwe wanyitago kano miandwendaga kuigua ni ndathie ndagutiga twaranirwo wathie korenji wonio maica ni ciana cia nene twaranirwo wathie korenji wonio maica ni ciana cia nene Hello. Idarega gusucirwo wendo nongi iri muikambo ndawaigirio na mboco sanini alisa idarega gusucirwo wendo nongi iri muikambo ndawaigirio na mboco sanini alisa ikawathiria tia maindi amu igathoni ndathikire kwa murata nie ndirio mucii ukena wega uthiruna tu ite gukuaga mukuru ena thika nanonderagwo ndaciaria kwa nie ngang'otha atitegithi ciathika gwakwa niko cigaruragirwo nanonderagwo ndaciaria kwa nie ngang'otha atitegithi ciathika gwakwa niko cigaruragirwo Simba ekiaga nyama egikuya igire iriaga matharigo taura mbisa uria uthite kundera rume kimamo-ini giakwa iga giakura nyoka irima-ini riayo ondaiguaga ati ndikumerio munya ndikimeragio iga giakora nyoka irima-ini riayo ondaiguaga
tuaga Nitende kumelio moja ndikimeragio Idawa nidali maendi hao Igado nitige kurasa mwe murata nangano Tondo ni mote ule murume Yoke wana muunda niko munyo munyago Darega kususero weno nongi Imuika mora waigirio nambo sosa nini alisa Imuika mora waigirio nambo sosa nini aya Simuni za nini nyingi tuliza boli ya dija Nasema tima yai iko tayari kwa meza Jachalewa kufika kayole lazima nije Nijo idwale gotire mondo taramisi uliongi Nijo idwale gotire mondo taramisi uliongi Ninde adhe kanja muine adonga ligo dhanite Muya ingo kaswiti ingo kama higa maiga Katika nyamba ipasi nyetalinga linyingi Igwaho ni malikia umenya mugo ni weosio Igwaho ni malikia umenya liga ni weosio Marieta toma ni meinge ngora igirire kuraya Message nyandikaga ngikwiranira komisi Message wandikaga kujiranira misima Muthe yure kaneke no nginya tugena giathi Muthe yure kaneke no nginya tugena giathi Inde athi kanja muine adonga ligo dhanite Muya ingo kasiti ingo kama higa maiga Katwika nyamba ipasi netalinga linyingi Igwaho ni malikia umenya thiga ni weosio Igwaho ni malikia umenya thiga ni weosio Kanjuke malikia undaririo ria wiraigwa Kanjuke malikia ngutaririo ria ndiraigwa Yakinga kuge wendo ni mani mathagwikite Ati uguruki wa ndwere mari ndugu nduri dawa Ati uguruki wa ndwere mari ndugu nduri dawa Inde athi kanja muine adonga ligo dhanite Muya ingo kaswiti ingo kama higa maiga Atwika nyamba ipasi netalinga linyingi Igwaho ni malikia umenya thiga ni weosio Igwaho ni malikia umenya thiga ni weosio Dagitsa Imiau kapusi gakwa Nigakuire Gakinyiro ni baiki Igakinyiro ni baiki Yawa mumi Imiau kanyau gakwa Imiau kapusi gakwa Imiau kanyau gakwa Nigakuire Oiga música. Indaka rutire thika Ipusere-ine ya mugo Ikirage Indaka rutire thika Pusere ya mugo Ikiteithio ini mugo Wadarama tugi kombora ngari Itugi kombora ngari Tukainuke Miau kapusi gakwa Miau kanyau gakwa Miau kapusi gakwa Nigakuire Kuleta kuleta. Enore nikene cholo kameriro de chaya. Okay. Wakwa pia gutiari Kinya nyete kari tega kanina Omo dhungi gakwa Karido side kagai karikia Iside kagai karikia Ku enjoy Miau kanyau gakwa Nigakuire Miau
pusi gakwa Imiao kanyau gakwa Nigakuie gakinyiro ni baiki Gakinyiro ni baiki Amwe haki Leta kuleta Itakwa gutiaribia Nginya nyenje kari tega karikia Umuthi ukitwakwa Karido sithe kagaikarikia Sithe kagaikarikia Kuenjoy Miau kanyau gakwa Miau gapusi gakwa Miau kanyau gakwa Nigakuire Maito nese nesia inga ati murio lele koi magara ni kage ya motwe tata maito sesi nesia inga ati murio lele koi magara ni kage ya motwe kichwa Ilia maito andera ga utira rina dina Ilia maito andera ga ndire ndoi mia me Katima wo inenye Otukira tukoigele wo maita kilite Kweli sigo sia maito nesio isi nesia inga Ati murio lele koi magara ne kage ya motoe Kweli sigo sia maito nesio isi nesia inga Ati murio lele koi magara ne kage ya motoe 0720 394177 Etago ne adoni eri Nini no kananga dhani onga ire motu Ondo duki de tiandu koigere maitari te Kweli sigo sia maito nesi nesia inga Ati murio lele koi magara ne kage ya motu Kweli sigo sia maito nesi nesia inga Ati murio lele koi magara ne kage ya motu
sweetie hati Ariange ode magotiga nelia Diri kananda kore kagia Kuwagira iumeri kenda Namusiara kamweta mami Akamulea na mathina maingi Nigetha ritwa riakwa ritikore Nabangaithia mutumia waku Ngeitha ringi umwite murata Aria angi othe magutiganiria Ririkana ndakurekagia Nituga kuo ciakwa wanirobu Ati ndiumbe niguo thivia Waimana nja uhanyukire Senjangu icio citia mati Anabangaithia mutumia waku Mugeitha ringi umwite murata Aria angi othe magutiganiria Ririkana ndakurekagia Nikuigua ukoria Kenya ni ya Kirinyaga ya Tungati Nikuga rũgũrũ gũkime Kenya tũgĩciũka kũrĩa kũi Mũtuĩke tũmũtahĩkie wariga na tũmũre na tatha Ino Kenya tia mũkoria mũgeni Kirinyaga ya Tungati Agendi aya mũrekatia Kirinyaga mũtiũmũke mũtũtige Imwaremo gũikarania na Itungati na itiri mĩgwata njege Imũtuĩke tũmũtahĩkie wariga na tũmũre na tatha Ino Kenya tia mũkoria mũgeni Kirinyaga ya Itungati Idurume yakwa ria yari na iromo mwambĩrĩire na magego Inakĩonje gĩkĩmenyagwo no mwene niĩ mũtikũngĩria nganya Imũtuĩke tũmũtahĩkie wariga na tũmũre na tatha Ino Kenya tia mũkoria mũgeni Kirinyaga ya Itungati Directa jaji mudienga lute pesa Nakoro singira in my pesa Umole deita nakinya ya kutesa Sinyana ikibia kapuresha Niniedo kumaga weka wagitesa Ureke uriria remo tugakeshe Umole kira bundira kingira naiki Inokie mungaro dira ninokia naiki Ninati kitoko na niendira naiki Kia iki umode ni naiki Let's go Kayamba moduri nyaboe kire nyiki Ilibonida kia mobira moiki Engana kia mono na iki aria meriri Oneka waku Ekyo jigenge mi ariririri Usiendironeka kira mwisho wa mwezi Usemanie tuthi nana tothe agaceri Umothe kira bundira kingira naiki Inokia mungaro ira ninokia naiki Inatike toko na niendira naiki Aiki aiki umothe ni naiki Uthire makiri umothe ni naiki Ikwaria githiri umothe ni naiki Umothe ni naiki Thank you. Mudada waithira. Aigua riu kaundu keho. Anyway, tugocokera rwimbo rwa Kioi na ningĩ nĩ agũkiumĩra na no wega tũgakiuga kĩrĩa aroreri marĩa kĩenda. Nĩ harĩ ũcio
Mot nani nani ni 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 ni. Asioma menyaga baby ko. Thank you. Ora ngwe kaga akana atukwara